Rĩrĩ icera rĩa President William Ruto gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ rĩtanyĩtwo kwambĩrĩria ica ikuhĩ, atongoria a matũũra nĩ mathingatĩte mũingĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na thirikari na nĩguo gũthingata tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Mũmbunge wa Kirinyaga Central Gacoki wa Gĩtale augĩte atĩ rĩrĩ ti ihinda rĩa ũteti, ĩndĩ nĩ ihinda rĩa kũrutĩra mũingĩ wĩra, akiuga atĩ tabarĩra iria ikwamĩte ikũhotekeka kumana na ũnyitanĩri na thirikari. Na githĩ mũtianjĩra ũhoro wa barabara ndĩngĩrete kĩthũri mũno barabara yo no ĩkĩro ithaka ndĩngĩrete kĩthũri mũno KMTC nĩ gwakĩka ndĩngĩrete kĩthũri mũno no ndeterwo ndiũ gũkũ andũ itũ twambe twĩke atĩa tũtigane na siasa twambe tũrute wĩra. Orĩtie aikari a gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ gwĩtĩkĩra tabarĩra cia ũthii wa na mbere na manyitanĩre na thirikari ya President William Ruto. Nĩguo atumia koguo ona ithuĩ tũkirĩrĩrie twambe twake mabarabara twambe twake KMTC twambe tũtwarithie maũndũ mau mangĩ nĩguo kavinda gatĩ kũuga ka mũkwenda nyambĩrĩrie gũteng'erania na rũvuva na kithĩ ndĩokire ngĩmũve manifesto yakwa ngĩmwĩra nĩtũgũcenjia irathi mabati ngĩmwĩra nĩtũgwĩkĩra nĩtũgwaka nyamũ cia JSS teno tũrakire thaita na tũtigĩikie mathiga mũno kwĩragwo atĩrĩrĩ mwendia wa matumbĩ ndendaga mbara yume thoko. No mũingĩ ũrĩa ũgomanĩte gũkũ ũthiĩte ona mbere na kũria mũmbunge Gacoki wa Gĩtale kũria thirikari tabarĩra iria ikwamĩte ikorwo igĩkinyanĩra, kuona atĩ imwe cia barabara mwena one ithũkĩte. Wanyu bado tondũ ramie no to inyuĩ mũkĩmenyaga nĩ atĩa na nĩ nyambambũku kĩũndũ nĩ kwenda kũrorwo bado na gaka gagũkĩra nĩ twarirwo nĩ mheshimiwa rĩrĩ mũtongoria witũ wa bũrũri nĩ atwĩrire njĩra no kuma Karĩ-inĩ nginya Mũgwandĩ na gũtũthondekera karami na tũkona ta gumũro mũtaratara-inĩ. Mheshimiwa ona ngiugaga irathi kenjekaga mũno nĩ ikwenda ciĩko maintenance kwethera andũ mangi o gũkũ mangĩbota kũthi makĩthondeka mabarabara acio kwa kwenjekete na kũthondeka ũrĩa kũbatie ta gwĩkĩrwo mathiga to mathiga mecoka meke atĩa macinki na kũu thĩinĩ makinya ngona kwa kũura ciĩkĩrwo ramu wega ciagĩrĩire ithondeko wega nĩketha andũ magũkũ magĩthiĩ kũrĩa marathiĩ makathiaga magakinya tha iria ciagĩrĩire. Oho aikari aya nĩ matetetie gũtebeba kwa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rungu rwa mũtaratara wa SHA makĩũria rũkorwo rũkĩrorwo na ihenya ta ũrĩa kwahotekeka, kuona atĩ aikari aya nĩ maragirĩka na njĩra nene rĩrĩa magwetha motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. We mũtumia ũrakuire na ararwarĩte o toguo ndwarĩte cukari arakuire mũciĩ wake arakwĩra kuo na akwĩra kũu mũciĩ kũrĩ ndagĩtarĩ bakuhĩ wa kũmũthima cukari na pressure. Mũtumia ũcio ndangĩakuire angĩarĩ mũbeta wa rita rĩa mbere na rĩa kerĩ aborere ngoro na kana cukari ũcio wake ũikũrũke akuire ũguo beco na thirikari ĩkuo mama nĩ tũrore mau mangĩ nĩĩkĩte no ngiraundi ya matũũra na matũũra ĩroragwo mũno nĩ tondũ twĩna thĩna abaiyũkaga kũthimwo cukari kero nyambate kangeita gĩgakinya kũu na ndima na tigiti ndĩkuire tocio arakuire mbere tũrathika. What do you mean? Twareterwo cina ca ĩno mbeca ici irathire kũ na nĩ ũtũrĩte ũrĩbĩte na nginya mũndũ ta baba arakuire ndĩrakinya ona ni mwenyewe ngaga nginya gwĩkate kana atĩa thibitarĩ barĩa mũtĩtũcurikĩre ũndũ ũcio. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩawakara gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ, njĩtagwo Boni Wathuku.